he is judicially dead. Ni mundu muku ta mundu Kenyatta kore mosari na wene kiarenda thini wondu uyu nigukwira no tabe tutikani in terms of maisha magi siasa ri ni muthiru ni mundu urete postmortem ni property ya Dr. Johansson uri othijaga andu makua. Ndakugeithia ndakunyitwa ni thiini wa Kogis Corner Edition muthenya wa Thursday hari hothe raturora bururi-ini wa Mugikuyu kuma Ngong'u nginya Karimatura tukora gukutwaragia ndeto iria iri kuo na iria turakorwo tugitanya bururi-ini wa Mugikuyu mwemerekio urakinyirio kuri we ni All Kikuyu Digital Online Platform aria maragia na ruthiomi rutwaragia rwa Gikuyu ukiri mwega haria hothe watwamukira thengio ni gutukiriria turajite break hanini tukigeria gukorwo tugithondeka mitambo na riu igakorwo icokete orega we mururi wa Kogis Corner ni watuma tukorwo twi haha no muthi twina mugeni wa mwanya muno tondu mugeni wa twinake ni mumui na njira itiganite angi mamui ta jamba ya ruriri angi mamui ta muhuri wa biashara aria mathomaga nake ekite kothi ya mathabu na akiruta nja thiini wa bururi utari wa Kenya kuria gwitagwo the UAE miaka kwi 5 na oho agikorwo ari waziri thiini wa thirikari ya President William Samoei Ruto agituika mutari wa president uriho President William Samoei Ruto na niwe founder na mwambĩrĩria wa kiama gia CCK kana chama cha kazi na kiria kina heshimiwa county itiganite na niwe wari wa mbere gutigirira ni atua kiama-ini kiria kiari kieru muno mubunge wa kuria Juja kwa by election retagwo George Koimburi na oho umuthi uyu tukwo tukereria maundu megie bururi Gatundu South na oho twaririe maundu megie kiama kia UDA na tumurike ona kuo kuria kwa chama cha kazi nikigitigarite kuo riu ti ungidariria tiga muthuriti Moses Kuria na ari mubunge wa Gatundu guthurwo miaka 8 aigirire kwina by election after mubunge wa kuria wetagwo Jose kuhuruka akigira na agithurwo tamu 2 na riu tukwo tukimurika maundu macio mari mothe Gatundu South twarie mabũrũri na twarie makirima tondu ni jamba ya ruriri na ruriri witu ni kirima kuma Ngong'u o nginya Karimatura riu kiuria giothe kwenda tukorwo tukioria mheshimiwa ni wega twandukire gwetukira namba yao hau ni 0757671830 kana uthie page-ini citu utige comment yaku hau tukorwo tukiaraniria. Karibu sana mheshimiwa Moses Kuria. Asante sana. Ndakira ni gugwita no goka. Ndakira. Harakati-ini ici cia maundu maya meragwo ni mwaka wa hiti. Ohana ta na gori. Yo ndo arago igi. Yes, tijoku. Na Ngai ni amenyereire. Very good. Na kithie eroreri yothe a Kogis Corner. Ajuga muraruta wira mwega. Thank you. Tiraithi gwikara thi ugathi mitambo-ini andu magaguthikiriria. Koguo no tugire it's God's favor and grace. True. Yes. Tacokia ngatho ni gundu wa gututia na. Asante sana. Tukiambia direct ya muthenya umuthi ni ukoretwo uri mubunge ni ukoretwo uri waziri no wakorwo uri mutari wa president. Yes. Kwa ndagika-ini ino bururi witu wiha ohana atia? Well, wiciria ni nguga na njira igiri kogi utire hindu tukiuga ati turi haria twagirwo no turi all the time ngerona nginya hindi ya tukiruga ngero ithia ambatire na kundu gutakuga ati andu ni akenu but wakeni ngigarita mundu utembeaga ni mundu ta njikara maburi makuria kwa rafu muno na njikara ngite kuma mwaka wa mbere njikara ngite ku muno na ndacokire oku ni bomu isirahurwo kuria cia izo cirajokirie ndoka guku ndakora kiguo ndarugo ni kundu kwega so no icirie kwa nyiri kuru muno wakora kuria kungi tu ukijuria oro wa flooding ya Nairobi ya Sakaja na kuria kungi ni gukwega kaba kwa mai no na but I tell you arama moragito ni bomu cia Iran ni 20% ala marakwiro ni muhiro wa Sakaja 20%. Yes. Kogo aya moragitwo ni twirete Iran mafurumo mage mothe. Okay. Aya moragitwo matikinyite andu todi no eno ya Sakaja ikote andu hafu 50 kogo kafanyigiria kaferia man ukira uko Sakaja agarutikire kundu kwega kundu kwega ngora ngo no kinya ru andu memenyerere
na nikio nyera wika positive hidi ciothe tondu kwa mwari ukiura ri kwa mukiri kurire na kuure cire nikuo kwega ni ura jiko gitu buri mwega muno we have a wonderful country uthukagira tuge uthukagira andu eri atongoria na atongorio ara maratongorio ai acio ni orumakiria tondu matuaga ari atongoria thau ni kuona Wanjiku ni njui Wanjiku ni Wanjiku neka tapotea Wanjiku Wanjiku ni Wanjiku Wanjiku ni skama mutongoria wake nake ni skama no ore muru makiria ari gothe makaumana no tu wage kurotoki asa Wanjiku ni skama nake mutongoria ni Wanjiku aigira hari mutongoria ni Wanjiku ni skama na Wanjiku no wagirirwo skama akura aje kuria ito nake kuma aginya hari aturorete ri drone skama tawaje ndakitari Wanjiku umo riwe wira macoke makima riu atongoria watu thurire guku na nio mathurire riu turorete meri 10 na 3 tuthurane ringi yes na ikio juga atau ana atongoria aikia itu akura ndikara maguru kura na kiara tondu turare bunge ya kibuluri hari bunge 348 ikomere no akwamuru aya ngeno 247 no Wanjiku to meta 337 no tu Wanjiku ha niko juga okoro matikwenda kurira ri kana okoro nginya mathura na magathi kurira ri kama takigithura gitunguru kana ne civic ngetha makirira tumenye niki kana ne civic ndikithura civic ndukijo ni ithura turorete kia kanana ri kuma hiti ya multiparty no kumenere no kuhuthiriria nitwikira thi na tuge gutire mundu mwega tuge ibuku ria Romans Arumi 3:23 that all have sinned and have fallen short of the glory of the Lord ti mundu ayo ndukurata mundu ngena kara bururi-ini uyu ithu ni thera tukaiguirwo ithuothe ayothe ni ehia ni imeitu guku turiahoya muoyo yes ni ahoya muoyo yes koguo atikagia mundu igeni we mwega umutongoria ni mwega mutongoria ni muru ayothe ni gutino uthuraga andu ni atongoria ni ko genda ndari hake kwira mwera rugambire gavana wa Kiambu da consider guga da hoto thutha polling center imwe ndirigiti gutaro imwe itoko Nyaga primary ati polling center stream 3 githunguri kuria kumothe stream 3 kwari na sigana 12 ujuga ukidikire ujuga ndio hapana ndikire ngoni kira wagetarete nginya wewe tondu niwe gwituri ugithara kuma kurowe toriri mutatiri kana kuma kibijoi ukinyagare nyagari ni hau na arojire monete fairi adaka ni monete fara adaka gatundu makona thitima makona mathukuru makona mai makona university makona technical makona KMT ni hau aitu ndukiwe ni andu akuruta kule javini matakiwe amerike javi aya ni aguto mahe kule sigana kumena igire ai gimena kalitegedete sio sio kile ni ndio ukamnyoka njira we ungigana ikumire igire no tindo kurio unyitire sigana ona ciwari atari woci aya wa muona ngiri mata ndi koro ni toro ni Wanjiku ni riu ndikagora kwagirire izi ndikagora kwagirire wono ria kwagirire gatua turume miaka yo turu makagire kuhe kura Kiambu ri riu ni hadhara ni kuriu ni kuriu kuma ndio ngithii ngituika gava minister giakaginya Kenya mungima East Africa na thĩ ngima no andu Nyaga primary 12 no umatiketi no ndongori ngio ta imagine mane hari kagoco fura ena kagoco ni maskama maya ona wamona umaigwira thahani na rumana skiza ground ya andu tare meitu eno andu raia no ni meitu haya taburi ko tutikarete handu haria hegari ni ate tubati uko tuika guthie githurano ikitorete ni ngwenda waria na ritumire tubati ku consider maundu mariku egwire koge turi ona igwa gione andu iturire merete muno I love my people I know atumanetie kurehu nao ni ndiramenya kana kwina opportunity kwina option igire ndirona na Mugikuyu haria ari either ni muri taru kwina mundu koge gugithira na ni gwiritio gugithira gitu nawe I think privately tutu ko twina muka ili tukire irio ri wone mundu ni oka aitiriri irio cia kurutari na igwa turari henda uwezekano maita maigana meri either ni muriu
kana mugoroki the only problem ndongamenya tofauti budu mugoroki mure na mugoroki tofauti me ona kitu kimwe umugothe ikofirie egari abisho no bure iwe kagatia wa mure uri akiraga Ojiro mureu kamugera kari yake ate awe mugoroki aje na mbere guitaruta ukamutora madare ruruke menya ru ni dikana yako ne kuguruka kandi kureo kira turafatanya ni wikate kugoto ikofirie rega tusunguke either tucoguke kana tuirambira guita kana tuirambira toroke toro madare ruwe ikofirie ni ririku ikofirie ni gitiro gya 2027 ru ni ikofirie kamuno uria tugekwo kogi ane gukwerethera niguo tukamenya kana kureo kana kuguruka turani diu I don't know but it's one of them taru gukirora uguo ri ni rari headquarter ya Matiba Marble House 1992 tugeshindo ni Moi ngithi 1997 rari headquarter ya Kibaki Bruce House ni ndari mwandiki wa Kibaki 1997 tugeshindo ni Moi rigi tukigana kura tu rari campaign headquarter ya Kibaki niguo twacindire no competitor witu ari Uhuru Kenyatta koguo ari mucii 2007 tugishinda rigi na Kenya kirwa 2013 alikuwa Uhuru ndio chief campaigner na mtafanya wa campaign hiyo 2017 yotaguo ndio chief campaigner 2022 turake na Ruto my friend this will be my 8th campaign na sio da gutiri gwete ndio wirigiri cia mbere yako ya na itira matu 92 na 97 kwa toa hiyo Moi kuma kiria kuma 02 kuone ni ngoreto muno racida na ndigora marudurudu my friend ndigora marudurudu ndakora mutumia yakwe na ihure kagore pampas ndame odaiga in terms of politics ya Florio ito turure udara hai so ha 2027 tuna opposition na tuna thirikari haya tukiwa thirikari ni nugu ne joru ne ke ni must go ne want to no whatever tuthi mungethaniro tajira mundu ana gucida mara kugamena Kalonzo ona agihomeza igandangicida Kalonzo ndangicida in way mara arane Yosifuna ngegwire Kalonzo ndararuga manegetha gacida ne akaruga by the way uthirukagirie Kalonzo ruga no akaruga ni mulata wako muno uthirukagirie Kalonzo acide akaruga manegetha he kaundu Kalonzo na ndoke ni majirite ya bunge yake he kaundu marathomithirio ni mundu gwitwo papa urugame ukire muno uri ungi witie ki witie share yaku hau no Kalonzo rorete utigiruke gira murutumbura okay mumu support wae ko support no ari koro ile feini at all cost na wadike handu no ndagathi kuhotana gathi gathi kure kwa Ruto Fred Matiang'i Jubilee Party alo kama ngeza toka okay 2032 alo kama ndo alo kama ndo aki aiga mudo mimo gege maithoki kafere kuwe ndorete ana ta ni no ni ndire goko wewe kuria ni ndire kuria haya mundu gwitwo rigatwa gacegwa gatuikania kurugama goko gukire cira no natuikania no kegure kiwathori na no nyere mawakiri mataurire njurie mawakiri matwena mwaga ceri mataurire kathe ona kenioi he's judicially dead ni mundu muku ta mundu Kenyatta kuria mosari na wene kiarenda thini wondu uyu nigukwira no tabe tutikanie in terms of maisha magi siasa ri ni muthiru ni mundu urete postmortem okay ni property ya Dr. Johansen uri othijaga andu makua okay ndari moyo kipu yani and that's a political term tiki siasa it's a judicial term is clinical is not existing kiwatho ndari moyo ni mundu mukuo kiwatho atini ndaika matha wangari wa Karua matha ona matha ni oi that's a good nikyo jerete matha na matha mtakwa na no bya matha irio ngino ari kana ari ona tari utiaro ona kana nginda mwire nginyita akafogo na kiujuri twetago the 3 MKs for Mount Kenya twira kafogo na matha na mundu wito kiujuri na nie wanyita
so nindira gutagura mata wako okay from a family level kwa kwa musito kanywa sai ni my sister tumete kula imuno tole andu a second liberation twina matha tikira gutagura matha no nake ni oi ndagicida onake ni oi yes onake ni chazire achaga na matha ntondu onake ni matha giriku ne mu running mate wa baba haria ahurire thimu ndikara atware na mucemanio Windsor ndikara de mucemanio nginyita thimu ya matha kijira ndathi kune mu running mate na tikara ora nyabatiririe utikia hoteka matha oyo era ni mate wa baba ni kure damu batiririe kumara to damu to kure na ifasha ndiwano we mucemaji witu no nake matha ni oi dage tuka kiria candidate tika kiria oguo halafu ule ukagwa individual ni May week halafu ngutiri makanyitana United opposition de kanyitana matuka ni maga front modo mwe uriku haya mtuka hera thini wa United opposition kwena third force wajuria kuritana gucoka wala yakujuria niki rikathe wacha kunekereda ni kiarenda thini wodo uyu rikathe wacha kuari arenda niramya dagacida niramya muno wake dagacida niramya dagatuka kindu ona kehana Kalonzo no bila ibuku ria baba ukarugama ugathi mwena uri ungi ugetwo mweka atia halafu nake rikathi onake no ri arathoma ndiramya nikio maratunya na ibuku ya tururu gathiri gatiri riu ni nguthie ngona abunge 68 a murima BDCP magavana maseneta nginya haria mbere ona ni njuga geketo haria andu acio eriri mundu amugiri ni Kalonzo todo turatirisi no agitwo no uyu wa bunge na utikirwo gatuika ri turi ndika ko ri bunge yo ri ni urandira tinda ngithumbura guthurithia andu niki matithurwo na DCP moke magore bunge na ndika ko ri munene wa agakorwo ena mabunge na korona ma MC rekere mere wira rekere mere ndi wira ari mera ni mera hura ni atike bicara nake ni turuka ko ri bunge na akorwo kuo ri mathurwo ni kama fanga makinya kure eni ngioka wona ndacemania na mundu wetagwo David Maraga nena ngari nyingi muno no ni muiretu kwaragia we no guoko candidate yake na kaminato well ni right yake kurogana yes no gutuika ona hindi toina andu angi betagwo Akawaiga Agau tuona cangira andu akuyuria ballot paper na Maraga ni umwe wao Linda Mwananchi Linda Mwananchi kekure kuria kega muno wajurie no ndo acio rata imona yuni ciakwa ndio that othe ndi manene wewe moithiru ni sifuna ndi moderate babu ndi moderate osoti Kareba misi acio the ni imona ciakwa no wira wa mani ati ndikwera kugundu mwingi ni maguthomithio githomo very tough ni muturire undu gutura ini twacokire tugakira weciria niko hakumenya ni kuona kema be maguthoke by the way the day of reckoning muthenya wa marakara muthe muri cigana muthe ni mweri 12 muthe mweri 12 matigia 15 days ado so de Mwananchi mekete madire fiu anyandikira hau tandika uandika nenda kuria baba nimakagethena na Uhuru ikora baba nimakagethena na Ruto ndakwenda kura mutumia kwenda ibuka kwa pambos acio gutiri maguthira ta mutumia aroti tukihera thini wa maundu ma ndurajuria turwaki ogakujwa ni kwiuria ria NDC geko ya UDM yes niguo andu makamenya marobokaga na mathagu ma gwika atia makoya gutiri kindu nukura mundu mwe wa nyamu ya Linda Mwananchi wenda kumenya siasa ya Kenya kana siasa ya ODM rora my sister wetagwo Miri uri araria Miri Odhiambo Miri Odhiambo gutiri mundu Linda Mwananchi ta Miri Odhiambo no wakinya haria haha okay tu ukihata guthondeka institution siasa cia mbogo ya nduiki ni ndakwira ko gita mundu mukagereire no ni ndaingira UDA ngatiga kema gya kodeta ko party leader ni troka hau siasa ya mundu gito mbogo ya nduiki ria mari menya ODM niko kahiga karia maraketete marakinyite no kama kegeithagia acio na maraki wala ramia turiru neo maruga wao ndio tukieterere maivura itu wiki igiri ni no ndachoke ni ngacoka wiki igiri after wiki igiri
makariganiro andu ta Sifuna na acio angi makariganira nataka mithi haya tuli na maundu meri haha hena nataka power na fireman utati ucio gutukinyia nataka power na fireman ri niwe jara gyo gwede kerehera mathina maingi muno ariatu ni gole katige kori ariatu ruri ni maundu mete kade thukuru mwetagwo literature acio getagwo mathabu yes kogo umwe arabe ni literature acio gere mathabu wa mathabu ni riko mathabu ni power yes ekete mathabu ni amenya wikiresi ya muno yoge okay tondu ru wa monjoro net sokirie rihanini yes ru twajie gweka atia no wa mago ciro tawagi tamuru kogo power man ni amenya guku twina woje witu twina wathe kogo ri fire sifa arabe voni literature ti mathabu ake power man ri ekete mathabu no gutire mundu ucio othe ni bet ndio ekere ni kichwa ona ta guthi mwena daroro gore gutire hega eri hai gutire hega haya kesera na watu ukwenda ukweli kana kazi ni ukweli ni kwenda ukweli kana kazi tugera kazi atire hega eri atire hega haya turo power create Mr. Power tunataka power direct last weekend ni tunali na president kule weta uyoma homecoming ya my good brother my young brother director nake PS wa health weta Ouma Oluka damarora ali gonna it is not really mathi math is not money the math is not mathi adocio mena uku utire mahano guo matima agire kira moyo nete matire tekashagua ogo tunugo matire no medete no my brother my thini wa broad base utire kure mari na matire no medete moyo matire tekashagua no mamenete tekashagua biu ogo tu kaita kaita so ore oge ukahau no ma ndio ura wathi chief campaigner wa William Ruto Nyanza na Western kugwa githi guothe kwada kuria mwena ucio wa West Pokot na Coast na North East chief campaigner itakoregana wagacagu as long as yeho magokera mahikitwo maitho Magiro William against uria maundu maya ma mundu gitwa ndinagarega ni muru rega wagacagu tugathi kujabi digasa maundu maya mari gitwa wagacagu gukorwo akioneka nginya ndorori ingi magatua nginya uingi witu na hinya witu cokete thiri ugo tukinya hatando no Kenya na tare maraiga bari bagikwe ni kwine hero iruka tukahurura tumyeka ni uri hero no gutuhura imakawira magi magatutiga hafta gutuhura rui itumeka tumyeka ni mathareka ni karia ka murethi uri ati we last time watwirire weka mathafu na thina witu wokera haha turathio hiki na Mercedes yeni yes gifari gyaku ni wakujire mutha ndiro ndikuje ni urakuje wathi na ngari ene ndiro ndikuje no ni mutokoria wa ruriri no mutokoria wa ruriri iri gatwa gacagua itu aje ni ke dutaga ni andu aria akurukugira ndira gukarania nao mama no marute we muraru na ndimeno amoko no me meko ni orakari we ndi gora korumo gituko aigire ati ndi kahuru baru karuto ndamra ndu nduke kahuru baru kare gigie udie uigire fure fure we ni waginya hau tuthie kuria mbere ndirutanirie piu kuongera no we no murata wako na ndakivui na ndiririe nginya indo ciakwa fiu ene mwira wathira biasia maguthi mundu airo na teni nginya indo ciakwa ndirenda gwatumire ngoro kure ciakwa ciari nyingi ri akio ni ndakiria ni ndi kahuru baruka ka songo ni ndi kahuru baruka ka buru kiama giakwa kume eta wate komerera gakonia kuda gutume na ciugo igĩ ta icio hunyoku rĩu nĩ andũ agĩthina kĩu kĩingĩrĩra UDA wega na mũrango wa mbere rĩu handũ ha gwĩtwo project ya Kasongo ndini Kasongo rĩu ndĩkuona magũrũ merĩ handũ ha gwĩtwo hurumbarũ ya kĩrĩa yarĩ ya bururi ndĩ hurumbarũ yake ya yellow ĩtuguo haro nĩ yathira ĩtũ ndagĩragwo nĩ kwĩhitha ndĩhithĩte gũkũ aiga mũndũ atangathe na niĩ ma kĩama gĩakwa ndabomire 17th of August 2021
Kiama gĩakwa kĩna mĩaka irorete 5 my friend. Na gĩake Kĩa mĩeri. Mũndũ wa kĩa mĩeri nĩ wereta kĩa mĩaka. Na arauga wega kunia. Gakunia. Thata ireta mũndũ wa maciara 10. Thata. Na nĩ thata. Haya. Kaũthia ate huko. My friend, ni hinde igire tutigathi wiki na mazide ziki. Yeni. Atira agicokera kigo kiu na ndakadeha. Hotakigire mahea. Turonginya ndetirie gite kia gavana wa Kiambu. 2022 ri. Kodare wa UDA ri umuthi tinikire gavana. Tinikire gavana umuthi. Tugira ari kubere hawa matangi. No nironete hena kaugwati akijira wetiga wandu wetikia William we urato mwihokete wana nduri royo ona ki ningirugamia uguo twina kabogo na mwaki wa Kionjori na mwaki wa iria tukiga tutigathi uhiki na mazide ziki na mundu amenya kure imite tikurekete atia arorete mundu agutwira tutirie andu wega ni andu wa Gachagua umuthi uyu no uratwira tugakonia tuhuru paru tukomerera twikuda gutume ito ndu kire na barometer ya utugati meta no we nayo no tutikwera kumwagera gitio no we munene witu ri mutongori wa rurire araigire mundu akoro mwana wake kana mwana wa Huruba turagithira Huruba ru ngitio kire tumwete aragire we no mwaria wa rurire hatiri na thina na no akoga no gathuro hatiri na thina hatiri na thina ni ndio maundu maigite ko no kaiga no ni gwakwa gatundu ri tu okaiga ni ndio ndungi no tu okaiga tokone kaiga kundu kungi no ni kuria ngaruga mari tu okaiga okay turukithiro kundu kuu ri koge nawe wako nginya kiguthura cia mandu wakwa wa uwezo ri kagithigari wa Gachagua ri no tenda ihaganyire kwa muru wa nyina kowe undu njui wanyita ndagota ukorwo atire ndari bize gitungatira rurire na gitungatira andu we yeye agatenda mwana muru wa nyina ti mwana muru wa nyina ni murata wako muru wa nyina igithara gya thibitari ndigathi wa Gachagua aiga indo cia andu anyire mukawa ndigathi mukawa ndirito wa Gachagua na indo cia ndirito wa Gachagua na ti uru ukije toko nda yake no ni hakwa ri nditu ukaiga no gathuru gatundu sawa hau ndakwira horo wama no na ikaiga guthurwo gatundu sawa thiri tiriga wa Gachagua ukaiga ndanga utungi kwa Ruheni Marurume kana Githuku ndungi bija Githuku haya chama ya kuno wagikuja no kayudi yes andu aya giothe megukuri mena ciama ikuru turutu na kiama kia Jubilee gikoretwo into existence methini wa formality ya United Opposition memwe na ini uria megucoka matige magagia kirima giki na ni megutiga matohandira kiria tungiuga atiriri ni ngoi tando akirima tukahota guthikomba ngini kuri reke kure gutike magio tuthi guthikomba ngini tiri discipline kiama kia mungethaniro na kiama ya kuhura ime gigathurithia andu maturere bunge tumagure roke kuno wetekana magathurwo na kiama magathurwo atire thina no ni ruri atira ngithurwo ni kirane ni karehero kure bunge na rigathira akoro ku izire karehero ri mabake rura atira ngithurwo ni kibatithurwo na DCP moke magure kura ri mabake rigathira wa munyoro na ndi bunge na bunge ndageto kai koro ni geto barata muru ya munyoro tige ko bunge nani gakone kunde moyo bunge wa UDA wa thirikari wiki thatu thiru oraturire ni unisaga ndigathuga Gachagua ni ndimuthurire kindu kimwe kwifutithia wira mangi no wifutithiri ni ndigwa aboete kwirumithia ngui njohe kana gwetega na muvuto ngare kirio no wetekire muvuto akirumithia ngui njohe twinga twaingatirwo kegure ni kuma ni ndeka na regathi muri wena tu makore aigatirwo no akajitete no tu akajitete ndare gete mu semana regathi wa Gachagua wano no wano itu tika tu cabinet nake no mudurita wa bugo kujitire akijira tu inyo ne nyamari kijathi meri make marurire hatiri wata munani mugogo ngimura guji no goiga ni guthi ni da ndika ndari bet the minister of public service ni event nyambira the minister ngithi kwa regathi muci tuithi tukiria tuikara thigira muthuri
Rigathi no ajiraga ndikairiri. I can reveal to you for the first time. Rigathi ajiraga na muvako wa either Futo kana Risaine. Where no nie na akijira to no ya deputy president no makira gina president na ya ndo to agithite Rwanda gina ndaru te to ministry dapo for magaya trade akijira ina mvango wa koda karia jike ate dige wira no Rigathi akidara uta my big brother akijira kegwire muro maitu ona wati de kwate ndo kai gotiga wira oleke wike eke ate akufute na ngemuthikiriria uninde siragia hoka gake ri unakiaga kogwa agekogwa regere hau urathi gutigira mundu rume uri onge na mwethire giti nake ka ni gukika ka ni korogoka ni guthemego ndatige ni ko impeach ni gutire ni ndeka muzo ginya kirwara ora gotagitua kirimu agekiri ati oke ari kinyete muzo ucio rwarite mutu ukagimba ukakanene hoguo tutu ndo iguaga ko Rigathi ari mundu wa kunyito dunia ni atarire ni bai ndio ko ene ndakurita ina bai the ndo mundu ngurani Rigathi no ajiririe ta mundu wa maiture mukuru akija ndoka gwika ate etero Futo na ile tayari kinya kifuto ni umothe dikundi wa na thiro wa mundu tondu Futo ndekiri ate ta Futo de minister wanyita weno mujiri unake mutikiriria na kijira wakura ndatukaga ki wandugu we ha akirizo icio ayaga ndikae kwifutithia ri kandi kae kweheria ri kandi kae kuma andu batakumya gitumire aire gucihuthira niki rĩrĩa ndaigire ndĩmumicaga ri nĩtũrona ke no kichwa ngumu kone ageririe kwa kwirumithia ngui Njoheri umuthi agire deputy president na rĩngĩ maũndũ mamwe marathuka Kenya ĩno ri matingĩrathuka anjalo jokoke na nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ tondũ wa mbere nĩ angĩamenyete andũ aya rĩ nĩ twathire tukimera mathure Ruto aya ũmũthĩ magũgwĩta gĩtungati nĩ twathire tukimera mathure Ruto nĩ twamĩrire kura citũ nĩ ngakĩmũria okay nĩ sawa mũndũ wa maitũ nĩ ndĩkĩmũhĩtĩrie na nĩ wagiririe nginya Risaine niĩ ona twarehe rebellion rĩ kura citũ nĩ cigacoka kwĩna refund ino ni caution money ya mathukuru ate tugacokerio ate ugu ni uni nyonaga wana riri ho hede maikaraga thi andu atatu icungwa ndende itwa beli hari ugu ona ni ndiari wa hau ona ari wa hau ndari wa hau ona muturi ndari wa hau ona kidiki ndari wa hau by the way tu mamende sama kawaida ni Rigathi deputy president na mundu gwetwo icungwa majority na ndende budget ugu nio maikaraga thi makaga itisia ma director ma board member atizuna ndenda kindu taru ndateithagia andu angi ona Rigathi rimwe ogohe andu araingirwo ni andu a Nyeri nio kakanjira mundu ni marata waku na gukuhe example hena mundu ta Tony Munyiri chairman wa NSSF ni marata wa mubuga wa gweta Kagombe wa kijira mundu uyu ri no hata gutongoria NSSF nyige kora Rigathi ngimura mundu to no wakwanyu kure mathirari ndiamure tondu nwa mathira ndamure tondu wagirire na mundu wetu Kagombe ni andehera mundu uyu negetha ndimuthurithie chairman tukinyitana na Rigathi 1 2 twamuthurithia mundu tondu ndatwarire tora kwi president ri gutiamenyekanire ati mundu aimete mathira koguo ri ena mundu ta Rigathi he undu toka tweka ati tukanyitanira na no gwe example ta 50 cia andu twananyitana na Rigathi tukathaka kamvira 1 2 tunogo musaria mekaga mena wetangura wanyita no gwo cio kemekaga kwao no gwo ithiramu wa Duale na Joho na Junet mekaga riu ni Rigathi ari hau ni tokota ari mweka atia guthaka kamuthako tugaikaria kamvira uyu mwana uyu ugi tugathi toro appointment kahua twathi mutingi ya kabine tukaba twaikara kwa wabici tunake na ari zwa home na buke maigana ona akirima na muturi na ciongi ru kaona kamoge kauri kamundu uretigirwo thino wa kirima hau uguri toginya tugithanie na Rigathi toginya is not a must, it's not a love affair it's not a love affair no ni ndoi no akirima na ndio akirima na hiyo tuna responsibility hali ndo akirima and by the way let me tell you something called toy mwezi 15 May 2022 tukine running mate
andũ othe nĩ maregetere gathĩra ũguo nĩ ũĩ that is public knowledge na magithii magĩcemania tũgĩthiĩ ku name running mate Kimani wa Icũng'wa andũ acio othe mũtumia etagwo Mary Mũngai na acio angĩ Mwaũra chairman ũrĩa witũ wa gĩthurano macemanĩtie mũkawa wetagwo Waterfront arĩa kare mathome statement ya kuo matikona rĩgathĩ na no me yarĩ thomo no mutha ũrona makĩnjeterera ya ngĩndoragia nĩ manjũragia ũkinyĩte ku no nĩ ũtakiũ twaima kũrĩa ũigua mũcemanio wa mathaa 12 kũrĩa Karen nini tukiuma tũrĩ andũ ahũthũ na gũtirĩ na irio nginya mũgũ tũtiarugĩirwo tũrĩ andũ na stress tũgĩthiĩ mũkawa wetagwo Legend Karen twĩna mũndũ ũtagwo Kabogo my brother waziri tũrĩ aritu wale thekero thaa 10 ũcio tũgĩũkĩria andũ mũkawa ũcio matũrugĩre irio tũnogire negotiation twĩna Kabogo rĩ nĩigĩra Kabogo my brother ni ũrandona andũ atũrorete kaũndũ takota kwĩruta na ndĩrona ta understand Ruto ndona Ruto rĩ ndona arona maũndũ matatũ arona atĩrĩrĩ mũĩkũ wa mwana wa Gĩkũyũ rĩ etarani mbĩtiri mwega gũkĩra mwana wake mũndũ wa kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ kũringana na kũhana tondũ mwena ũngĩ mena mathaka mũtũ tuikare mathakarua tũndanemitwo tũtiwe no wa kerĩ tũkona atĩrĩrĩ Ruto nĩndaga mũndũ mũkũrũ kũmũkĩra by the way tondũ gwatuĩka oete ciana theri Ruto nĩndaga gũtuĩka arani mbĩtu wake nĩ mũndũ mũkũrũ kũmũkĩra ndagatuĩke nĩ andũ a Yesa aroya koguo Ruto arĩ very deliberate na number 3 nĩ gwakendekanaga yani kĩndĩkio na kĩagire kuoyo rĩ nĩ kuonekaga nĩ mũhoreri ũguoneka akuo nĩ mũgũrũki no areka atĩa no arere fujo Ruto ima hau ni kĩhorera William Ruto na igĩte ndeka kũhorera thimũ ũria munene akijuria si nimesema msinipigie simu mbona umenipigia leo saa 10 sio tuko ngimera na wewe mbona umesema usipigwe simu na umechukua simu yako utogeza katokea kwalia ngimera mimi naona uko na shida kuna vile umeamua na hutaki kuambia wabuke niambie umeamua hujaamua Ruto akijana niamuete none hali gore kwera abuke ngimera aiko Ruto na ucio tondu warika yakwa ni kugote goteithie akijera kuja saa 1 rĩu nĩ thaa 10 niona ndakinyire mũciĩ gĩcenjia gĩcoka haya ndacoka rĩ tũgĩthiĩ kwani gwari sandi mweri 15 rĩu nĩ tũgĩthiĩ tweka church service kũkũ gwake tukiuma tũgĩcoka akijera rĩu everything ngimra aikore gũtu teri ngoro ĩrĩa yake ĩkĩte atĩa kĩrĩa yendete me I support you ngimra iko watu nĩgetha wa Gachagua rĩ nĩ ngũgũ support kĩrĩa gwĩka rĩ gwĩta thuri a community tũrĩkanire ni mwako ngira Icũng'wa rĩ kanitha ngũciria kũrĩa kwa Gĩkũyũ na ngejeteire kũrĩa Waterfront tondũ ndakũigua kĩndũ ta ũrĩgathi mũgathome nyamũ tũgathome statement ngĩta mũturi Kimani bethe irio nĩ mũdada negotiate ngĩmwĩra tondũ nĩ mũtumia etagwo Elizabeth Nyambere aiga tukaheo nĩ muoyo mataigana urani tururikire mundu wako yo angĩũria William tondũ ndau support yoro kweke akijana gũkũhe minister nyirahiro minister gũ support Rigathĩ wa Gachagua nĩ gũtahiro minister haya ngĩgĩta mũrũ wa maitũ ngĩta mũturi JP Justin kĩmero mũikare nĩ ndio makĩari tondũ mũndũ mũgima mũthie mũne negotiate na William tu support Rigathĩ nĩ ndetha bare no yake atĩa bare thire ngĩta Kabogo ikira kimona na igira harĩa gari room uthio negotiate uno nake anegotiate acoka gĩthie kĩruga no gũthiri ithuĩ twĩna mũturi na Kabogo ti mũrutĩrwo minister ni na mũturi tukeheo Kabogo tu nĩambĩte kũnyitwo Kabogo rĩ akĩamba kĩrogo no mũico ũmũthĩ ndiri minister no nĩ Kabogo wanyita hĩndĩ kũrĩa angĩmanũ Icũng'wa manjĩteira mocokire kũria nĩkĩ statement tarathomwo mũneneko wabici mena Moses Kuria aba matiri majohera my friend kuma hĩndĩ ĩyo tondũ ndamarũgire kana wa Masaliti kũrĩa Waterfront group gĩthiĩ gũ support William gũ support mũndũ wetagwo Rigathĩ wa Gachagua mũndũ ũrĩa wagũrĩte na kuma by the way kegwire twanyitana na Rigathĩ tũgĩthiĩ na Ikuru tũgĩthiĩ Laikipia tũgĩthiĩ ku twathiaga ngari imwe twĩna Rigathĩ na Ndindi gwethera William Ruto kura njigua andũ makĩnjĩra nĩ no ũre Rigathĩ nĩ ndingĩhũra Rigathĩ no ira wa maitũ ira wa ma twarĩ beta hĩndĩ ĩrĩa twathiaga ũrĩa kwagĩrĩire na ni ndikua ni direct kana wero no ni ndathire ni raini ya marakara ti ũkũthi tondũ imange hakũnginya ningĩ keguria koge no wĩgũre ũkarĩka utire weta no ũrĩa ũkarĩka
ona no makiridi matikera hakanya huwa kumorera kana izo sina thumu no ugikura for sure ati yake niwe karia no ugikura wantamune karia katutamune karia William Ruto akigathi wata ina kura ya mwiko kugathi ate akigathi wata ina mbumbuka mwiko tani kugathi ate you see ni kegwera ni nakavage teke yake no ni kegwera ifuku rya Ngai riugite mundu akwitithia andu a Ngai ogagithe ikingo na ikioke iria-ini Mheshimiwa kugigakinya uguo andu aguku gwitu mena marakara maingi na emotions ni marega guthura William na William otuika president ithuĩ tarũrĩ tugakorwo atari na kura ya Mũgĩkũyũ indi mugathore kinaga robotu naga muthenya wa marakara andu ingĩ mageka na makarira ni ndikwira ku imagine muthenya tugakorwo kuhana atia tiga William andu angĩ makaiga gĩkũyũ tũgĩtigĩrĩte burĩ utirinya kona utirora kione kibogoyo siba bila meno no kwa ona digari kwa munyaka ati baba ndari kwa we siba kibogoyo tugathe ke Roma ati mutigota kwirumira no gukoga mukoga no gukoga nera tugekore handu hau ritaria na andu aitu no njira andu aitu atiriri guti mundu wita Ngai na guti mundu uri ukarika na tutira gwikia matube maitu mothe gikabu kimwe na tokoro ucio uramena weciria ati no amwe no cio ngotarenda ri toko niko kanyau agathika kurora irio tiga gwikirwo thumu andu iturike ituku ni mwire tuna kurambie nyingi muno ni ithu andu ikura iria nyingi muno na ni ndarora ri ni ndirona muru wa bari ya mujera wa bari ya iti kana bari ya igi kana mujiro wa bari ya igi mararoga magiti hatire Mũgĩkũyũ hau hatire Mũgĩkũyũ hau Uhuru akirugama tutitoja na thakame na ni umwe witu Kibaki akirugama tutitoja na thakame Jomo akirugama Mũgĩkũyũ ndaita thakame ya Mũgĩkũyũ atiri umuthi ko gutwika ati ithuĩ tugite na thakame ya Mũgĩkũyũ na atiri no umwe witu arugama can you imagine ndokire kwanyu ndari kana kwa ndio twaya wa mama September ya mwaka uliko ya 24 ndio ndaga he mundu warwite na mundu asa no rikaro raigire kwanyu tukure karangi kwanyu tukiana nyumba na twaina baba bicho bijeje yuga ni hauka Mũgĩkũyũ aite Mũgĩkũyũ thakame ndio ndai mwitite umuthi na mutite kada mwitite uraigire mutikai gwite na ndio bara mutari ho inyui bara mutari ho William Ruto no wacu uguo mutia ng'ona taguo Kalonzo na mama guo ndio mahuthere this na mwisho tuweka show wale mutari wa president yes wale zaidi ni kimweshimo alizeni todo waliri umuthi gutwari nawe ri kode mutari wa president ukirajira ni gutumujikite ate ona ni ko ni akodikira igwa wega and maybe dikire na freedom no ni ndacokiria Ngai gatatu umuthi unyere kana ndumene uri ndireka kujitikiti na ngoro yako na rangi ucio wako hakuna thikari na ki nduriri naku munyororo ucio by the way wiro ona kagozi wa advisor minister ona githina maka nyito ni kahinda kanini nyende guthie guthuguma kure Tanzania no ginya Ruto saine todo no gathugite so I enjoy my freedom and I enjoy my freedom not just of anything the freedom ya gwikora data the freedom of speech of thought of conscience of everything to really need ni turani tutakuhakana rangi wewe wa thirikari kana wake nikyo regire atiriri utatiga ndekagate ndakora ndikona kaboro cyo abe wikare nyambe kuro ati ni wadresirie ndona rigathi na hitetie kama na hitetie ndona Ruto na hitetie kama na hitetie atia ita ina menyororo yo and so far I think Ngai ni amenyereire wali zaini wacho magwitete kahuru baruka erore maugire wo kabitanis ruri nisi ruri Ruto tiri project ya kasoko ni kasoko turagire kiyorosyo turaite ya mutigiti umegiria muna ni twaruri rikaze bagacagwa mwaria witu kwa hiyo terago turakiwa tugicoke mana wa Ruto kura turire tuthi Gatondo South watu gata miaka nikenda kenda ta mubunge hemo rajara etago Pato Kenyita ni muwe ajira te tore mheshimiwa atiriri ni kikiratuma ende gucoka Gatondo South ni aterenda gwikate kile miaka okenda well wabere
otire ko ko dumete na ga guthi sabe tu ko ino ti ko la ko dera wekate ndirao guthi muri na aja ko dati ta ko la ko dumete giga kana idi kana uta mai kana aku toria patu ne ko dumete na guthi ko ni ko ti ko la ko guthi mulo ko jira ko la guthi wa kere ndo ga tu sau ni manyere tena kameda na ni reigwa tae bata tugera no reto danite tuna buge agima tuire kuwa Juliet ratu ga ketukeke kuna buge ta moroto na andu age tuturu ni mwajitire jaba arorere inyagi ukakiruga gavana wake hapo muke kure kumeregere kure stream 3 nyaga primary githogori kure koma thairi tu niki mwajuri daso kure ndo manyedete Raila Mohamed Burati akifira etugo tulikuwa kwale kwa mutireke joke kivira yako kula tudugo na andu akwa kula ndama akire kilomita 500 marami tulisiraga na bugi ona kule gwati kwanda ndatigire thukuru yothe ni ya boarding ugire thukuru ya ndino thire kundu kungi kwanda ndatigire 99% ya andu mena thitima andu marutumaraga mendu maini kwanda ndatigire 76% ya andu mena mai ba muvereti mataba ndaira mutungi kwanda ndatigire tu muthi mwana wa itia ngero acore kanyitira no agwe KCP tundare akona kumara ndatigire mubuge geto kinya thitima guothe tugo Ruma infrastructure ma thitima na mai na kindekire hewe mutarutire ndiamekere bia muhiko na ndiamethere ciana cia mawira ma ciana ciao nacoka maundu meri peke yake wethera ciana wira na kumekera bia ki muhuko bathe he undu ko driver ndihe ngai akinyiria turuka ino tuturaga ne tha cia ngai ri igithiruga turu south mwaka wa next year by 2029 dikaya na basari wekate kuria mundu hoyaga basari ni kirikari kuri mawire meto ngiguteithia ate ta basari fati koyo ti mundu agiri koyo basari ni nyamu no hoyaga basari no wire meto kwani matakota kwirira utakimateithia mahote kwirira ukumateithia ate nduti utuma gwa riu tatutahuterie nike gure taru gato za utigetia ndu yamya makinyite igana ciana cia secondary to nicio na gari primary ya basari ni secondary tukona ciana gatundu za cia secondary schools ngiri 11 acio no mane me ciari ona tuge ona muciari na 1.5 child tuge ne ciari ngiri 8 ciari ngiri 8 no kumagurira ng'ombe o muciari ng'ombe kana kaundu kangi agiteithia kena income ni wajo ngegwere ni mwaka wa 2029 2010 financial year dikaya na basari mwaka mundu othe mwampaite kana mwaka na suwe ajire gitumi uragira basari niki ida ni were meto kadi guteithietie ni rute wako wa guteithia no to turaiguithania no uyu urajita he mundu kenaga kwira basari oka tajua ndo makiwa wakwa rede nyoro aga ne ngiri yaki gutagitire mundu ucio nayo nginya ngiri yo gutagimuria we nyina wa Njiko nyina wa Njoroge niki guteithia nakio utige kuira basari ni is not my pride ko handle basari ukamena pesa cia CDF kana ki uko empower ogu ndide murumurathi manajira nyingi na rata na networks na idea na ki I will ensure utire mundu okire gukuthi akeheo ciana ni ngai atangihota utire mundu jogu ya hiro miguoko itangihota gukua na tutigaji gundu general ngeke na ciari yakwa the 11 one on one wewe utagwa ndo 10 wewe utagwa kogi investor tukaide na kumenye situation yaku uma ukioke ngakona clinic ya thina clinic ya thina I will do it they are tell you individually uyaga basari niki gathi kwa nyuka tumana na ndio igure wena kahwa ni ale mutarari wagaga niki gaba katigira weka atia katigira wena mashani muke mutheni wakago ya ukahatuna ni tunyite thina tugure good ta judo tuire twinawe na muciari hamwe tini deika tunyitanire me I think olo akugura urifai basari olo akugati rurakai akakia kaati asire mara yake kutake hapo mix andu acio na kiro ni taka ngire kama mundu maudu minister wa kiria wa industry kutake hapo tigire mundu cio na kaundu areka no itiagira ni juga mundu wothe ugiraga basari no hoti wa kwa kugira basari
nĩ kũhoya Ngai thĩna na Ngai ũrĩa tũhoyaga tigita igua nĩ iguaga wamũhoya thĩna nĩguo gwĩka atĩa nĩguo gũkũhe hena hĩndĩ kwena rĩendekithia rĩa andũ kũmũge basarĩ yehere niĩ no nyende ehere no ndĩkambe kwehera thaa ici tũheo mĩaka 3 icoke ehere niĩ no nyende ehere 3 tũrũ arĩa angĩ matakorwo moĩ kwĩbanga niĩ nĩgagwo ndebanga kũrĩa gwitũ no wende ongererwo kuma thaa ici hau nĩ ndikwenda ongererwo ikare ũguo watiga waheagwo cigana niĩ ndaheagwo basarĩ CDF yothe kĩndũ 60 anga 70 milioni ini na thaa ici nĩ kinyĩte nĩũraigua mũndũ wagĩte gũthoma gatũrũ ndĩ MP ũmũthire maragera injinia madokta maki na nĩ tũrũ ndirahenia mũndũ ndirahandũ ngirigĩrĩra kĩndũ ndahe mũndũ wothe tũigera thĩ na mwana wothe oka nginya mbia cia gũka na mwega marũa makwa na kwa aciari mathukuru mamenyaga ma principal wona marũa mandĩkĩtwo Moses Kuria ũmenye mbia icio no cigeka atĩa no cigoka kũu kana mbia cia CDF nĩ kinyu kana ti kinyu gũtirĩ mwana ũtathomaga no nĩ ngwĩra kwa gũtirĩ mũciari onemwe tiga nĩ ũnyimũraga andũ ũguo gũtirĩ mũciari gwĩtĩagĩra kũgĩra basarĩ gũtirĩ nĩ gwĩkora mekoraga ũkinyĩra andũ acio othe mũndũ ũmũtiriti ti statistic ũmũtiriti like a human being kahinda ka ciumia 3 inya mheshimiwa wa Gatũndũ South Jiji wa Kagombe nĩakoretwo agĩikĩria mĩario na ndũkoretwo ũkĩaria nĩ ũiguĩte ndiwa kũrĩ mukigwa kwa ndagĩka tũraria Kagombe is my friend nĩ mwana wakwa ndĩmũrerete na ndigĩrwo ikara tabarĩte no njeri wa Kagombe Kagombe he ũndũ mwe he maũndũ merĩ oĩ he maũndũ matatũ oĩ tũruti mũkĩgu he was a student athoma mũrũri agĩthiĩ Queen of Apostles mũndũ athi mathukuru maũtĩ mũno mũkĩgu nĩ mwana mũgĩ nĩ oigire no na ithe etagwo Moses Kuria mũndũ arũgamire 2014 kũrĩa ndarũgwo akiuga MP nĩ gũtirĩ thĩinĩ wa katiba kiuga running mate wakwa etagwo atĩa Gabriel Gathuka Kagombe koguo nĩ oyo nake ithe no tũrũ ũrĩa wamũtuire running mate kũrũ gĩtĩ constitution 2014 na tumĩte kũrĩa mũno na baba by the way mbarĩ yao na tũthomete hamwe ithuĩ mũrũri aitũrũ mũgũgũ our local schools in Gatũndũ number 2 nĩ Kagombe nĩ oyo na wakoenirie nĩ ndarũgamire Gatũndũ kĩmũnengera basarĩ ya mũico mbere ya William Ruto kũrĩa kĩharo gĩa Gatũndũ kiuga rĩu basarĩ ndamũheaga na waragania ndamũcagũrĩra mũmbunge mũthii na mbere kũmwĩtĩkia na nĩwe ndamũnengera basarĩ yakwa ya mũico ya Kagombe DMP another unconstitutionality nĩwe yakwa mũnene ndanegire Kagombe mbere ya William Ruto na andũ ngiri 15 kĩharo gĩa Gatũndũ ngiuga ĩno basarĩ yakwa iria ingĩamũheire ona ndagweterera gatuka mũmbunge akwamba kũnengera neno number 2 number 3 Kagombe nĩ oĩ tũrĩ kĩama kĩmwe ĩtagwo UDA na nĩ kũndũ kũu kwĩna mũndũ ũtagwo Jeje wa Mũrĩgĩ wa kĩama kĩa DCP kĩa Matũ na kwĩ mũndũ gwĩtagwo Bobo wa Kĩbathi koguo Kagombe nĩ oĩ atĩrĩrĩ thũ yake ti niĩ nĩ andũ acio angĩ ciama icio ingĩ number 4 Kagombe nĩ oĩ na ngĩrũgama na kĩama kĩrĩkũ na ngĩthurwo so twatukania maũndũ mau mothe koguo Kagombe ti thũ yakwa na urarĩo mwabarũrũko wa acceptance koguo nĩ thomeire psychology na behavioral science koguo Kagombe is my friend he was is and will always be my son my younger brother someone I cherish na ndiriraga gũkorwo ndatuire Kagombe mbũku kwa Gatũndũ arauga atĩrĩ mheshimiwa Kagombe no wamũhandeire over na tuĩke mũmbunge yes kawagĩcoka ũkĩrĩrio cia mwana aca ti gũcoka kwa irio cia mwana nĩ kũmũmakĩra kĩgeranio kahinda ka mĩaka igana ndatuĩka president rĩ ingĩrĩmũcokerie mũndũ wĩtagwo Gatũndũ South Football Chairman era mheshimiwa atĩrĩrĩ nĩtacototaga ta yuthi aratwĩciria atĩa na nyingĩ kĩharo gĩa Karatu gĩarĩkire Karatu yes andĩka ndĩrũmũrĩa thiĩ kuo gũtũmĩra mbica kĩharo gĩa Karatu kĩarĩkire na thĩ kĩhora nĩkĩarĩkire yes kĩharo kĩmarĩ kũmomora mũrango rĩ na tũkĩmũhere rĩ kĩharo kĩarĩkire na no nyende ũtũmere agamerĩkĩtwo othe ũguo nderega kũdefend Uhuru kumana na tax ya debates yes nĩ kuga bara yake na Uhuru nĩ yathirire yakwa nĩ tũtingĩrwo na Uhuru wa Kenyatta tũrũhura rĩ president miaka 10 na ndarĩ mũmbunge wake na twanateithania twanakundania tũmaĩ na Uhuru wa Kenyatta na gũtirĩ nĩ gũtirĩ hĩndĩ kagĩra Uhuru wa Kenyatta gĩtĩo
ona kone hote kuhigata kana ku develop gatondu atiari ari mubuke wa gatondu ndari mubuke wa gatondu nego ari mara twari twambithie tere nake tona rwira Kibaki twi nake maundu maingi tuonagerera twari agituka president no hena difference imwe wa mbere ndatuka president ya rugu negatuka nagora kwa Ngai no Uhuru anatuka president wa bũrũri wa Kenya mutongoria wa rũrĩrĩ na heri twokera tuhete Uhuru wa Kenyatta Uhuru wa Kenyatta twakona domestic fight sito nake hemo buketa wa Wachira wa Karani kuma kule Laikipia aiga bara ya ino ya nduka rĩju ya kuma Keno gũthie Marua eto Moses Kuria road to ndathire kule Thika giruta baki ngiwa Uhuru ararora kona kwa Njeru tugiakirwo nduka rĩju tukirero mau he maundu maria twacokana na Uhuru no muzo horo beneficiary ari andu amautike nyenda ko horo afara turenda mwire gutiri bara arathoreka gwitu no certificate cio revi aratwecia rehabilitation ndi niguo athorekire mau niguo athorekire nduka rĩju Uhuru is someone I treasure ndimuhete gitio muno na he maundu mangi tona aria deep muno and I miss he twikaraga tukapangira andu itu miaka 50 hena kautorage na Uhuru mahinda maigi tukinywa cai no curu twiga tureciria horo andu itu miaka 50 rĩrĩa tukire mubuka gatondu ajitira kijira ndenda uthoreke gwitu gatondu in such a way ona kugiaga ona bũrũri tukiaga gwathana gwitu gatondu miaka 50 tutigacoka thu and I did exactly that tukoragwo mukuru gaya wonie muruna na aria mugumu wa kurirwo na amera ki ithare kuringana nawe kuongererwo kwa maguta ma petrol ni undu wa bara ya Iran thirikari na kihoto gya gwikwa uguo niguo netwaria kaundu kegirwa ni gwaritie ni tundu andu maragire confuse maundu ni jire andu othe me Kenya maguta mara turanywa mweri wa 3 twagurire mweri wa 2 utina bara turanywa mweri wa ole maya tukuongerera juma kana tukutakaza juma koguo na uko ni makuongereka ni handu hani turatu gutiari na bara kire ndiretigira ni haria mweri wa ki wena na tutiri turakinya hau turora bara igothi but as for the month of March maudu joy narutagira kwa mwarafu jora maguta narutagira kinya na Total huko Kenya joy maudu ma pesa kutiri maguta makuongereka drastically at least not in the next 1 month. Okay. Yes. Hamundo wajira uria mheshimiwa ni aregete guturenda kia governor wa Nairobi nyingirwe gatundu atiriri ogeni wari kia guthirari ndacoka na kwao. UDA grassroots kuna ithurano Saturday na turenda guthurana kuria gutuka Central South na ne drop tire constituency igi itawa Gatundu North na twihariirie na muthiratire mikakati iyo Gatundu South turatetania na mheshimiwa toka Gombe Gatundu North tu muno na mureko na mundu tawo Kororia kundi go Kororia turarutagira twi hamwe na timu itu yothe na andu ni kwarira awantam marire ithiwadu tutam twarire utire mundu wita Ngai na ni kuhero tukohero enda tukaigwirwo na mundu akaikuwa kiama gako niko kia Ngai gigene kio kia ngoma tukutire oino wa guteithia andu acio maiga wantam tutam no nyire ni beti ni wekerera ni kichwa iro icena giturarugana oya ndarugama delegate kwa gutwa Mwangi primary joka thithuro wodi joka thithuro Gatundu South joka hopefully thithuro Kiambu di national na direct ya gitekea secretary general okamaga ODM na nitodo UDA na todo UDA mara hakuga na ODM nenda ikigayo ngakoro deke ndimethaini ni okay no anyita mara yakujitekeria ri ngwena metha turire ithuothe uringe metha mundu othe unganie kire tukania kire turire thi na moko kwa na PG joint UDA ODM yes the 10-point agenda yes ono wakunira I think nigiona nilitia UDA na ODM kunyitana na William Ruto titukuraga shida ni opposition ya Karus Ruto ndaga shida ni opposition ya Karus magato heke heo yes tare goko tete to my friend to mativana wa shida to twala kwa difitari twala kwa 97 tuweke vake vitu ni shida kwere 2027 na huwa akona kirero na kuharagania kwa magero 2027 yes
Ani ndoria ona mathuri acio amatu ni marehe nindie kora magwakora buke ni mabange mahoka ndi magure othe Regalo gacagu bathe ni wira adugira na kura ime na muhiki ni wako no kare kena yes no gutungata ni atungata tu athina agutigira wi makagora kore buke ni wirigite wa mwani amagire dia ko to ni ko my mom yani I am very fond of my mom yes na tukana hataka cia mwiri but I mean wamongi tunasemanga wamongi ndio kwetu yes na ugithii uguo nonete tukorwe ku na tucui reke gwire niturite tukorwe na tucui na ni polisi ya matagiri tijuru no yero muri rakwira wa matagiri tu nenda gwira nithi ndatigire ndekira budget ini kwanyuka rangi fara ya kuriko guo ya guthi kuria gaitete na yo bado no ima mauini uthi mundu kamieheria ono igoka thutha miaka igana kwega fara no yaki no Moses kuri fara ya kuma kuria gitwe guthie ithebe kwa ngiriga ngenya gitwe fara ya kata guthitira miro ega undu konania nginya yonagia ndugweta gukunika university ya Mambagina na Murengeti ndugweta kweheria Gaturu Technical ndugweta kweheria Mutunguru KMTC ndugweta kweheria ku ndugweta he maundu makoneka ya Karinga wa matagi no nyere ukure tukuru twaku turathiro kioroho ai mutire handu kuonekani kuonania kabicha kuruwe kana gacui the evidence tiri kiru atiga ni iyo cia muthenya ucio ona go ndiriga ni njuru no gatagitukania maundu makoneka in the long term ta thitima ira tigire gatundu ta farara ya rami ta maino ta mai ta muno gutagitika kaundu karoneka you see ndiriga ni ugu hema ta goita my good friend very proud of and agimura the same thing with Mwangi wa Iria na mirio you see tano mirabikiria muzathi udo were mirio ya Mwangi wa Iria ora bisa ya gwazi bebe ne meru you see it can't be kutaka kama udo marathiro muthi ni sawa andu makene but bi muthi ni ndire mubuke no ina legacy nene nini kana Mwangi wa Iria nini kana wa matagi no ina kiru akionania no muthi ndire mubuke ndire gitimi ndicukura so kutaka kaundu kaka uku outlive ndero ni arakire moshari ya gatundu ati arakire moshari no to rirekaria ko na matikiaragia arawe kana guthi ndikiwe ndikore ukigo le gatoka maundu mena ajuda kono kare kuruta wira akiri no maruta wira ni kuri ndikire mukinye ndikora kwaria tutige ndero mundu witagwo Shaban ati mwira ndada ukayudie atige arada ukayudie yudi Shaban yako kana mo yudie Shaban wake wake magiriko Shaban rwa wanta wa kia magiriko awana wake akakiu dimenya bara gita yaga Shaban wake mwitagwo Ajib ene government in power yes tiga nake Mwage ndio mleta kwa kijana msafi. Kijana msafi mundu wako. No wali sipi. No ya mundu wa matu ya akili. Auga trele. No ya matu ya akili. Auga gaida mheshimiwa. Akili. Mwana kutembea very proud of him. Kwa the you disipi maana ugo na kethire matu tene. No no ya matu ya akili. Auga ogwire agiga kinya UDA ne makamwe matigiti. Agoka DCP ne tukamuhe tondu record yake ikirite kwa. Maeganyi ma UDA gathituke murimi. Na yaje gutega huko no kiriko ndirata kana kinya ndokori umuthi ndire mutongoria ni wona ndina ithe mitu ai nego tira turatiriha asante sana ngatha tuko tukihinga tabarĩra na ya muthenya wa umuthi ni kwenda tuko tukimurika maundu meri na ni mabata muno thiini wa ciaca cirorete guthie cia Mugikuyu gukorwo ari thiini wa ithabu ya 2027 na horo wa iti cia guku Mount Kenya wararia mundu wa ukuitwo turi atiriri niriku aikorwo tutina mundu ugutura tugere njire no ri tukuigua kwa ndagike one wajuri kiabene kiriko ndori horo wa Mugikuyu gukorwo atari ithabu au no wathi okay tia koroku okay tia koroku not there nituraho yakaia moito na gotera turaginya ku box kia hinya ino wa negotiation cia ODM na UDA mutwerewe tutikanage hau na well one time bagicida na gatuke na thira emutikire ku ayage mukire one time yage magicida kamutagire kwa amo itututhi ku
na thini wa negotiation tuko tu hau metha-ini tutikana kibangiro kana tukirogo my friend tutikaiki matube maitu mothe ki gikaho kimwe na nikio ndega to ni to nginya thuru to na ndio kidia tu thuru na kura 12 stiri muthiri nyaga primary tuko to nginya thuru no sawa na ndo watu magende gari no sawa natiri na thina no ni digitekera ruri ruri completely digitekera kafani na kumera no ni guthina bera kumera na kumera tuikere haria ni ndeiga wanta muni oru no ndeiga atiriri tuikie mena yothe tutikana gwika atia kurira number 2 na ndaiga uria kijana Musafi arajira riu ni na support ya kwa wage kuyo ndathe wagacabu na support ya kwa wage kuyo riu ni kujoinire gathiri neta guthie thoko gukurania bebe na bebe no the same to the same riu ni ndiudigire gatha nyambe kunyone kuria mu mathai etha gathura president ya 2032 nyone kuria mu githi ya mu karejini hidio egere Matiba na Kibakire wakinyire Uhuru ri acokire gutuika president tondu ambire guthii gwetha kuriria tari nacio no gugathi ndikathia kurimira wira no ni ngatuika president no wega no tungiuga tufuate thiini wa ruritu rwa Gikuyu tamwaria ni tobe tweterera ro mwaria mundu tuke mwaria gwake muci ambiarie muci yes he mieri rika kwario ni Uhuru na no nyende tondu ni nguhoyaga kirira akiuga atiriri na akiorota akiuga inyui na mutigane kuruga Gachagua ageragia kuga atia kurumana tuwega End of story. No roke Uhuru hiyo. Toka huja matwira gasati. No ati mwana kale tura hujire toka rumba. Uhuru akiwera muhuje araigari. Kae yone hata ini kweli. Toria kiki. Sio sasa kusia modia tuki. Neza tukaiguero tumaniririe tukiraniririe tutige kuganiriria tutige kurumana gutire oi ni ri gwekaria na ndu no gaguteithia andu aitu tafadhali ni turere ciothe na tuongithie ciothe asante sana. We are proud of Moses Kuria githomo gatundu South kiari mbere muno wirathi tu umothe mundu andika gwetagwo source kuma gatundu hena meri andika hute kumigweta compare na no wageithio ni andu aingi muno asante no mageithio muno na ni rori ndete kiritaga no kumahenia nigetha majugire kemi turuka ndukara kugagira abu no kagura ke indi kama henia ni jugira ibu ni ona muno ni utire thina jugira ibu no ni kiritaga no kuhenia ndu my friend Kogi kugakinya ni gatuka wa kuhenia ndu ndimero ria gutari na ikyo ndatigire mate manene ndatiga magavana ndatiga minister ndatiga ki ndacoka kuria ndore majui mu majui na kimira gyakwa kongo maitu na hunyo wake ona acio mangindega na no sawa gatu ndi mahetekitio na ndimendete no ni ugatuka ni henie ndu ni ro au maarufu ya pesa nane wacha ikae turu kando hapa duniani kuna jaji mkuu hakimu mkuu kwa mbinguni. Yes. No sio unaona maundu mo. No sio maundu mo. Tocokia ngatho. Nĩ ũndũ wa mũikari wa Gatundu na North na Kiambu in general. Nĩ ithurano cia. Na maimere kwa wiki. Maimere kwa wiki. Tuthurane kĩama gitũ kĩa UDA. O ta ũrĩa ngera andũ a matũ wakinya hĩndĩ ya matũ rĩrĩa matarĩ hakiri ona makaimera. Asante. Thank you. Tumara mheshimiwa waziri Moses Kuria. Mheshimiwa wa guthurwo kuria Gatundu miaka 10 agatuika waziri na ngoga nyingi muno akoretwo nacio ni njamba ya ruriri ni andu makorwo mamuthikireirie muno maigwa uria kumera na ni mwaigwa ati ihinda ri tutikae guthaka na ciringi irima-ini ria kioro tondu ya toboka ni yora na atwira tutikae korwo twi ithabu-ini njai tugakoragwo tukirira na kigokora haria mwisho-ini no wega thikirie uguo twakorwo tugithie tabarĩra nĩ ũkũmĩona thĩinĩ wa all Kikuyu digital online platforms ciothe ũrĩa twakorwo tũgĩcira na ũhoro tũgwĩkĩrĩra kũrĩa kwa TikTok, Facebook, YouTube yothe ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Arĩa othe matũma tabarĩra ĩno ĩtuĩke ya gũkinyanĩra nĩ ndamũcokeria ngatho erekeria kwa kuma kũrĩa kwa production hamwe na andũ othe a Gĩkũyũ ndĩmũcokerie ngatho Semania kiumia gĩũkĩte haha na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya kũmũrĩka maũndũ marĩa marahanĩka Gĩkũyũ-inĩ wa mũna bũrũri ũrĩ wothe. Niĩ njĩtagwo Koge Investor. Mũgĩe na ũtukũ mwega ndĩmwendete mũno.